Strong. Marĩ gatagatĩ-inĩ ka maĩ mbĩtĩka-inĩ cia gũtindĩka tũtarũ, mwĩroreri mwerũ toĩ athaki aya no agwe magerio-inĩ o makugĩrĩria timu ĩrĩa ĩhana ta ĩ hakuhĩ kũhutia karũrigi kana ona kũgucĩrĩrio nĩ ũcamba wa arũme na atumia magĩcunjuria mĩoyo yao gatagatĩ-inĩ ka ndemu ya Murera ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Juja. Aya nĩ athaki arĩa no camba matoretie wathe na makaiyũkia wĩra rĩmwe ta kũngũagĩrwo kaingĩ wa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mathako-inĩ ma kũhũra tũtarũ. Athaki arĩa makoretwo marĩ kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya nĩ ngumo ĩrĩa memathĩire mũthako-inĩ ũyũ nĩ kĩrabu kĩa Ruiru Rowing and Canoe arĩa maumĩte matũra-inĩ ma Ruiru na Juja. Makĩambĩrĩria timu yao mendaga o kũmatia ndũgũ kũmanĩrĩria thutha wa mĩtino ĩrĩa yacũngĩrĩirie matinio magũrũ na kũhũrana na mũthutũkanio wa arĩa marĩ mawathe, no ũhotani ũrĩa menaguo mondo gũkinyĩria rĩu ũtoretie kĩoneki kĩao gĩa kĩambĩrĩria. Gũkorwo Ruiru nĩkuo kumaga athaki arĩa ega biũ, tũgacinda KPA, tũgacinda everyone na tũkaigua twĩ proud, na nĩkĩo tũrakaribisha aya angĩ moke onao mone harĩa gũkũ Murera kũrĩa athaki ma international mumaga. Ũhotani wa athaki aya nĩguo gucĩrĩirie aruna wa rũhonge rwa icukĩro cia meri na timu ici ciarĩ cikoretwo cigĩthima na hinya gũtũngania meciria na gũcenjania gĩthomo ndemu-inĩ ya Murera meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia tarĩki 1 mweri wa 7 cia gwetha timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra Kenya Olympics-inĩ cia athaki arĩa me mawathe. Mũthaki wa Ruiru atrainaga maĩ-inĩ ma hard water na mũndũ ũyũ nĩ maĩ aragucia maritũ mũno, koguo agĩũka kũrĩa headquarter itũ Mombasa aukaga agakora maĩ maitũ nĩ mahũthũ na nĩkĩo ahotaga gũka gũtũcinda. Meharĩria marĩa marathiĩ na mbere gũkũ nĩ ma mbĩtĩka igĩrĩ. Mbĩtĩka ya mbere nĩ ya mũtwarithia ũmwe wa gatarũ na no akorwo arĩ mũndũrũme kana mũtumia. Mũthako-inĩ ũyũ no nginya mũthaki akorwo arĩ na wathe wa magũrũ na agĩtindĩka gatarũ gake ndagĩrĩire gwetha nditi kana kwĩikia na mũgongo, na wĩra wothe wagĩrĩire kũrutwo na hinya wa moko. Strong. Mbĩtĩka-inĩ ya kerĩ athaki nĩ erĩ, mũndũrũme na mũtumia mena wathe ũhanaine na nĩ metĩkĩrĩtio kũhũthĩra hinya wa moko na meikie na mũgongo gwetha nditi. Kuna kiti pale ndani ambapo tunaita sliding chair, hakitumiwi na hichi kitengo cha PR1 wala PR2. PR1 ana kitengo cha kiti chake ambacho anafungwa mshipi pale kama safe belt, na ile type ya boti yake iko na puntu mbili imsaidie wakati ule anapofanya mazoezi ama anaposhindana akikabiliana na maji mazito asianguke. Ũndũ ũrĩa ũtoĩkaine nĩ andũ aingĩ nĩ atĩ maĩ maya ma Murera nĩmo marutĩire Kenya njorua iria cicangararĩte na njĩra nene mathako-inĩ maya gũkũ bũrũri-inĩ na nja. Rĩu athaki na arũgamĩrĩria kĩrabu gĩkĩ maugĩte atĩ marorete kwandĩkithia rekondi ingĩ rĩu marĩ na timu ya arĩa marĩ na mawathe. Wale wanaona hawawezi, ule mtu anajiona mimi siwezi hii kitu. I'm here to motivate them. I'm here to inspire them. I want people to see me and say I didn't give up because of you. Ningependa kuwa motivate wale walemavu wenzangu wenye albinism na pia wale wenye disabilities nyingine, kwamba yale ambayo wale able bodied watu wanaweza fanya, hata sisi wenye disabilities pia tunaweza kufanya. Timu cia Ruiru na KPA nocio cikoragwo na hũria tũtarũ arĩa marĩ na mawathe. Ũhotani ũrĩa athaki aya marenda kwandĩkithia manyitĩrĩire atĩ ũgũteithĩrĩria kweheria meciria marĩa andũ aingĩ makoragwo namo ma kũhũthia na gũthutũkania andũ arĩa marĩ na mawathe. Morĩtie arunao arĩa marĩ mawathe matonyerere mĩhang'o ya kũmerũhĩria thing'a wa mũtũrĩre, makĩria arĩa mataciarĩtwo na mawathe, tondũ ĩno nĩ imwe ya njĩra cia gũtiga gwĩcokia ũtarani ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra na njĩra nene kuma kũrĩ arigitani wa meciria. Arũgamĩrĩria timu ici ciarĩ nĩ athaki mehotanĩire mũthako-inĩ ũyũ na njĩra nene, no maugĩte atĩ thabarĩ-inĩ ciao mationete guoko gwa thirikari ĩkĩnyitĩrĩra mũthako ũyũ, na athaki makĩria arĩa marĩ mawathe marauga mangĩteithĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire no mandĩkithie ũhotani na rekondi cingĩgegia thĩ handũ ya rũma. No gwakinya international ũkonaga mũndũ nginya ararogotwo kũrĩa kũrogotwo
agatwaro muthaki uria agirinu gutwaro akorwo ni araumia na akorwo ni aracoka thi biu ati guti undu angitetera. Unaona wengi wetu tunatoka mbali, hatuna ile support. Unapata umetoka, kuna wenye wanatoka Githurai, kuna wenye wanatoka Kiambu, kuna wenye wanatoka Nairobi, hawana ile support. Unapata kupata transport ya kuwafikisha huku inakuwa ngumu, na Nairobi hakuna maji ni haya tu. So wale wa huko watakuja huku tufanye mazoezi, wale wa Kiambu watakuja huku tufanye mazoezi. Kando na hiyo hatuna boats za kutosha. Tunafanya mazoezi na kile nilikuwa naomba tu ni serikali chip in mahali yale ambao tunapitia, facility port siwa sawa. Kutoka hapo tunaweza fika hiyo kiwango ya kukulifa Olimpika. Meciria makwaga kuhuthia andu aria mari mawathe mathako-ini no makindiritwo ni timu ya aria mari wathe wa kunyita maundu na ihenya iria irarugamirire bururi mathako-ini ma Berlin. Ino niyo timu ya mbere kurugamirira Kenya na gucoka o mundu ari na mindira ngingo hari athaki othe 66. Mindira cia thahabu cirari 15, cia fedha 5 na cia ruthuku 6. Mindira cia thahabu cia andu kiumbe cirari 10 na icio ingi 5 cirari cia timu. Gitumi ona kia mathako maya neguo ciana ici cietikirike thiini wa family-ini. Tari mwana okite akaheo hakuhe milioni mwaka inukiria muciari, okuona ona maithe macio uraigwa ati ni morire meguka kuga mwana ucio ni wao ri, na mwana ucio ni wa muhaiciria value na kuonekana ati ona eremetwo guo ni mwana ungihota gwika undu na atuike no wa guteithia bururi, tondu hindi ria turahotaga Federa ya Kenya irabataga uria iria ingi ciabataga. And disability has never been inability. They are only able differently. And these people, what they have done to the country is something that is so big and huge that we are very grateful as a people. Uko kwina andu maraikio guku damu-ini, ngari gatonya guku damu-ini, na rugano ru niturucenjetie rugatuika rugano rwa guthie rwa kurugamirira Kenya yothe thiini wa mathako ma para-rowing, na nikio timu ya guku Murera niyo imwe iria itongoretie thiini wa Kenya. Kigeranio riu kierekeirio kuri thirikari iria iranire ati ikugathika mitaratara ya gutigirira ati iheo cia mathako gatagati-ini ka aria mari mawathe ni ciatiririrwo. Ahuraniri a ihoto cia andu aria me mawathe maugite ati uhotani wa athaki aya ni njira ya mumwe ya kuiguithia aria mahithaga andu aria me mawathe niguo mamaumirie tondu maya gukorwo na iheo cingicenjia rugano rwa family ciao, matura ona kana bururi. Ngiribotera Inooro TV kuma ndemu-ini ya Murera, Juja, kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.